Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation tũkĩambĩrĩria nayo ĩroiga mũndũrũme ũkũrĩkanĩte ta Kithuka Kimunyi nĩwe mwĩkũĩrwo mũnene wa mahĩtia ma kũraga abithaa wa rũhonge rwa GSU na aramũrathire na mũgwĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ rwa mũthenya wa iyo kwarĩ mũthenya wa Jumatatũ rũcinĩ. Kũrerĩkana abithaa ũrĩa ũroragirwo retwo Ramadhan Matanka nĩ mũriũ wa mũndũ ũmwe warutaga wĩra thingira-inĩ wa iregi. Kũrerĩkana ambĩrĩirie kũingĩra kũrĩa thingira-inĩ wa iregi arĩ ũmwe wa gĩkundi kĩa andũ arĩa matheragia mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka-inĩ wa 2019. Akoretwo ima thĩinĩ wa thukuru wa secondary na hĩndĩ ĩrĩa agĩthire kũu gũtheria nĩrĩo mamenyanire na mũndũrũme ũretwo Kithuka Kimunyi ũrĩa aracokire gũkorwo akĩmũraga. Thutha-inĩ mwanake ũretwo Ramadhan Matanka arĩ mũruti wa wĩra wa gũtheria. Kũrerĩkana mũthenya ũmwe mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩoigire andũ arĩa gatagatĩ-inĩ gacio matheragia mũndũ ũngĩenda kũingĩra mbũtũ-inĩ ya borithi oe guoko igũrũ, na mwanake ũcio gwĩtwo Matanka nĩ ũmwe wa arĩa moire guoko igũrũ na magĩthiĩ kũrĩa kwa GSU gũgĩthoma mwaka mũgima. Aroimire kũrĩa kwa GSU mwaka-inĩ wa 2021 na araheo wĩra wa kũrangĩra kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Wĩra wake ndũrarĩ mũritũ, ũrarĩ o wĩra wa gũkorwo akĩrora andũ arĩa maraingĩra oro hamwe na ngari gũtigĩrĩra itikuĩte matharaita. Kũrerĩkana makĩmenyanĩire kũu ona gũtuĩka ngathĩti ĩno ndĩrĩ ĩratũmenyithia wĩra ũrĩa Kimunyi arutaga arĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Na mũthenya wa Jumatatũ rũcinĩ nĩrĩo Kimunyi mũndũrũme wa mĩaka 56 oimire gwake kũrĩa mwena wa Makueni agĩũka na akora mũthigari ũyũ nĩ athire oro harĩa ararutagĩra wĩra gate D ya thingira wa iregi. Ngathĩti ĩroiga ona rĩtirarĩ rita rĩa mbere, nĩ arokaga ho kaingĩ na magakorwo makĩaria. Mũthenya ũyũ kũmũraga wa Jumatatũ kũrerĩkana Kimunyi okire akuĩte kamũhuko kairũ na thĩinĩ wako nĩho kũrerĩkana nĩho ekĩrĩte ũta na mĩguĩ. Harĩa thingira-inĩ wa iregi ũngĩhetũkĩra ho nĩ hakoragwo na kabuthi kana kanyũmba karĩa thigari ciũaga riũa kana mbura, na niho makorirwo magĩikara thĩ na mwanake ũyũ ũretwo Matanka. Mekwario ndagĩka cia kinya 20 makĩrĩaga ĩregeca na gũtirĩ mũndũ akĩmenyaga maragia ndeto irĩkũ. Na thutha-inĩ nĩkuo ngathĩti ĩrakiuga hĩndĩ ĩrĩa runake harĩ ngari yokaga kũingĩra thingira wa iregi mathire kũmĩrora nĩrĩo mũndũrũme ũretwo Kimunyi acomorire mũgwĩ agĩikia wa mbere ũkĩhĩtia Matanka, no wa kerĩ ũkĩmũthecera mbaru-inĩ na ũgĩtonya ngoro-inĩ yake na ũgĩkorwo akĩgwa thĩ. Arunake nĩrĩo mokire makĩmuoya na magĩteng'eria mũĩkũĩrwo ũyũ wa njũragano makĩmũikia ngono. Mũthigari ũretwo Matanka nĩ acokire gũkuthũkio kũrĩa thingira-inĩ kana thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kuma kũu thingira-inĩ wa iregi, na mahinda manini agĩcoka kũrwo nĩ muoyo wake. Rĩu mwĩkũĩrwo wa mahĩtia ma ũragani nĩ aratwarirwo igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra mũthenya wa ira, na igoti nĩ rĩraheire maabitha ũthuthuria DCI thikũ 14 makorwo makĩmũhũnga mahũri atanacoka gũkinyio igoti-inĩ. Ngathĩti ĩno karatathi-inĩ ga gatano o ũhoro wĩgiĩ gĩko gĩkĩ kĩa ũragani na gĩa kũguoyohia harĩa thingira-inĩ wa iregi ĩratwĩra mũndũrũme ũyũ ũretwo Musiemi oimĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo itũra-inĩ rĩa Kathiani mwena wa Makueni. Ambĩte akandĩkwo wĩra wa mũkawa kũrĩa mwena wa Mombatha, mũkawa wa Riri. Acoka atiga wĩra ũcio mũkawa-inĩ agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Wote na akĩambĩrĩria kamũkawa gake ka mbere akĩhinga, agĩcoka akĩambĩrĩria ga kerĩ na agĩkorwo agĩkahinga. Augaga atĩ nĩ mathĩna ma ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũtararuta wĩra, no kũrerĩkana andũ arĩa mamũĩ na andũ a bamĩrĩ yake maroiga nĩ arakoragwo arĩ na thĩna wa meciria. Rĩu kũrĩ ũmwe wa nyũmba yake mahoete thirikari ĩmũrekererie makiuga ararĩ na moritũ ma kĩmeciria na hihi kwaya gũkorwo nĩkĩo kĩratũmire akorwo akĩgera njũragano, agĩtabania njũragano ĩno. Karatathi ga gatano nĩ ũkũmũkora ahũrĩtwo mbica haha hĩndĩ ĩrĩa arakinyirwo igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra rĩa mũcithania wĩtagwo Christine Njage, na maabitha DCI maroiga nĩ megũthiĩ moe mbica cia CCTV kuma harĩa thingira-inĩ wa iregi nĩguo makorwo magĩkinyanĩria ũtuĩria wao igũrũ rĩgiĩ njũragano icio ciĩ karatathi-inĩ kau ga gatano ka ngathĩti ĩyo
ya The Daily Nation. Twambe tuthie ngathĩti-inĩ rwĩgiĩ njũragano ĩno ya harĩa thingira-inĩ wa Iregi. Kũrerĩkana maabitha arĩa marutaga wĩra mũthenya ũcio, abitha ũcio ũretwo Matanka oragirwo nĩ makorirwo makĩraria wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta, tondũ kũrerĩkana itharaita rĩrĩa rĩarehirwo rĩretwo primitive nĩ matharaita marĩa mahũthĩkaga mĩaka ya tene. Gũkorio kĩũria okire atĩa akuĩte ũtana mũgwĩ na agĩtĩkĩrio kũingĩra thingira wa Iregi, na mũico agĩkorwo akĩgera ngero ĩno. Abitha ũrĩa ũroragirwo nĩ wa mĩaka 30 na arĩa mamwe maraiga ndararĩ mũndũ mwaria mũno na ararĩ mwana wa mũmwe wa bamĩrĩ yake. Nĩ arakorirwo akĩhurũkio mũthenya wa ira kaburi-inĩ cia Gĩithĩramu kũrĩa mwena wa Kajiado, no postmortem kana gũthũrimwo kwa mwĩrĩ wake nĩ kũrekĩkire kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta, na kũronania mũguo ũrĩa arathirwo naguo waingĩrĩire mbaru-inĩ no kĩhutia ngoro rwere rumwe na gũcũngĩrĩra gĩkuũ gĩake hau. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra mũndũrũme ũyũ mũragani arerĩkana oimire o kwake mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ, nĩguo mũtumia wake aroiga atĩ ageririe kũmũhũrĩra thimũ ndamenyire aumire kwao Makueni mathaa-inĩ ma thaa 10 cia rũcinĩ, ahũrĩrwo thimũ ndoire na nĩkĩo gwagĩcokire gũkũrĩkana nĩ acokire gũkorwo akĩgera ngero. DCI nĩ marathuthuria mbica cia CCTV cikĩonania ũrĩa njũragano ĩno yakorirwo ĩkĩhanĩka, no na andũ a bamĩrĩ ya mũndũrũme ũyũ magĩtongorio nĩ mwarĩ ũretwo Anne Muoki nĩ maroiga baba wao nĩ arakoragwo arĩ na thĩna wa meciria na arĩ na mũndũ ũrarĩ na matũkũya maingĩ mũno o kuma tene. Kũrerĩkana kuma kwao kũrĩa itũra-inĩ rĩtagwo Kalawa kũu mwena wa Makueni ndarĩ mũndũ ũramũragia kĩũria. Nĩ andĩkĩtwo wĩra wa mũkawa Mombatha agĩcoka agĩtiga akĩiga tũmĩkawa twake kũrĩa mwena wa Makueni, na kũrerĩkana ahingire mĩkawa ĩyo kũringana na mwarĩ ũretwo Anne Muoki nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩcongoirana na andũ arĩa mokaga kũrĩa kamũkawa-inĩ gake, mũico agĩkinya kũhinga tũmĩkawa tũu twĩrĩ na kũrakĩrĩkana rĩu maroiga nĩ arakoragwo arĩ mũndũ ũrarakaraga na ihenya na mũndũ ũtarendaga kũũrio kĩũria nĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano ĩyo ya kũguoyohia. Rũgano rũu rwĩ karatathi-inĩ ka 4 na karatathi ga 5 ka ngathĩti ya The Standard. Na ihenya mwarimũ njĩtĩkĩria hutie Sheshe ni hakuhĩ nawe.